tukoragio horo wa gikuo na muno makiria the very important process na utoguo mundu gwitumina ni atutariria ya kuona mwiri ni undu wa closure na hena andu maremagwo nginya andu agima but we ni very important. Yes. Na kungihoteka ikwo kabere onagiro riria tire andu othe meho niguo na hi muciari agitari na ngikiremwo nikio mutaramu aingiraga kumatariria uria kurathie na mbere ni fataraga riri. Yes. Mathiko mabangitwo ni ma Saturday no muthi ni Monday. Yes. Mwana ucio no kwatike athie maita merĩ kana matatu. Oh, maita maingĩ uguo niwe niki nigetha muthenya wa muico ri ciuririe gukorwo anjiririe kuria ri nyingi ni gukorwo onake ahotete gwicokeria. Oh. Niona nima ni twathie ni tuona mami twamutigana kuria ndanoka. Yes. Akurie na riu ri mami ni agacoka riu ni ukota kumwira. Nona nigetha muthenya wa muico ri ni akona nima ni twamugira na ni twathie ni twathie kaburi-ini no riu ri ndari ona ni kuigua iguaga na gutire mundu o mundu nia tondu tugaga mundu ni ari maiguire gutire mundu ona kana kanini kaerewaga gikuo level yake nikio kora kana ringi ukugwa ni tabia kanjiri gitari nje ukora kana tantrums kora kareikia kareka tumitugo turu ukora ni kaumire dirisha-ini ukarigo mwana ona ndaumagira dirisha-ini nikikira na ningi ni grief for a process ukora mwana uyu ringi na tumathina ugakora nginya thukuru ni atarorangire mabuku kana njiri kurwa na ciana ingi ukarigwo ararwa niki wakora mwana nginya rara karogo uramwira kaundu kaigwa nginya ni akurira kanwa kamurakario kona aibire takirima ukarigwo niki kiramuibia no ni kuri ara express ni njira ciake cia kuga ni he kaundu karangia wakora ringi kana ri hetwa no koraga riri ukona tari kungathia urakira kaundu gakurorete karako kwaja kagoikurira maitho biu ta mangifikiri gakuroro karwo niki makana gaka no kana kau ni kuria ni kararigwo rugo urandariria na ringi kana gaka ndugataririe ngathie cukuru kero no amenya mamu wanyu kana baba wanyu ni athire no amenya ni akuire riu karateithiriria ku process ciana ingi na itigo gateithiriria uria we muciari ugataririe wega na kamutu gekwanjiriria ri nigetha ukahota ku identify hota kora mwana nginya mathomo ni marega kwambi kuingira no akora mwana ucio ni aperformaga wega muno karigwo mwana uyu ni kina thina to nginya akorwo nginya no gutere nginya muciari kana mundu akuhiriirie tamenya niki kiratuma grief katabia gaka ni ara performaga wega ri ni atiga ku perform wega ri